Karatina Moriega. Thikũ ya kerĩ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩmwerekeirie gĩcigo mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri ũndũ ũmwe na matũũra ma Kagio na Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũmũthĩ Ruto arongoreria kũmũrĩka rũhonge rwa magoti ũndũ ũmwe na honge itiganĩte cia ũthuthuria bũrũri-inĩ, akiuga ikoretwo ikĩhũthĩrwo kĩũteti kũng'ethanĩra na aruna ake wa ica ikuhĩ harĩ mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. I want to ask the criminal justice system to refuse to be used by politicians to settle political scores or to advance political causes. Kama kuna mtu unataka siasa, wewe kuja shindana na Rigathi Gachagua. Wacha kumwekea kesi. Wacha kumletea mambo ya DCI. Imekuwaje wale walileta serikali ndio wanahangaika? Wale ambaye walikuwa wapiga Uhuru Kenyatta ndio wanakuwa. Wale ambaye tulimsaidia atakuwa rais ni kuhangaika na kuuliza maswali. Sisi tumesema maswali yote tutajibu. Waliuliza pahali nitoa pesa yangu nitawaambia. Lakini pahali nilipeleka wasiniulize hiyo pesa yangu hapana yao. Kiumia-inĩ gĩkĩ mũmbunge Gachagua nĩ athing'ĩrĩirio kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha a borithi a DCI agĩtanywo gũtarĩria kĩhumo kĩa mũigana wa ciringi birioni 12.5 iria ciagĩrĩire akaunti ya bengi yake, mateta marĩa ateanĩirie akiuga ĩno no mbara ya kĩũteti aratũngio kumana na mũrũgamo wake. Hakuna makosa Mheshimiwa Rigathi amefanya. Hii ni siasa, hiyo mambo yote, hiyo makesi yote, hakuna kesi ya mambo ya criminality, hiyo kesi yote ni kesi ya siasa. Sasa wale ambao watu wanataka kufanya siasa, waacheni na makesi. Kujeni mpambane na sisi kwa wananchi. And let me tell those who are trying to intimidate me that the people of Mathira can fear you are making the situation worse. Hawa watu ya Mathira wanaweza kutukia serikali kwa sababu ya kunitesa. Kweli ama uongo? Na vile mnanitesa zaidi na kunisumbua ndio serikali na hiyo watu wanawachana. No ta mũtugo ndereti ĩgiĩ riboti ya BBI ndĩnaga kwĩyumĩria hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno ya ũmũthĩ, kũrĩa atongoria aya mathire na mbere kũhinyĩrĩria ũregani wao wa icunjĩ imwe cia mendekithia ma riboti ĩno. Rĩrĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mwangi Kĩnjũ ũrĩa ahinyĩrĩirie Mount Kenya no nginya ĩmũrĩkwo wega thĩinĩ wa riboti ĩno. Sisi hatutaki kuwa flower girls hata tupelekwe Senate. Kiti ya women lazima ikue. Na kama wanataka kukue na kiti ingine ya wamama pale Senate, hii kiti ya women tulipigania sisi, tutaendelea kukaa pale National Assembly. Kama wataki kuketi na sisi, tuongee maneno ya nyinyi watu wa kahawa, watu wa maziwa na watu wa kazi ndogo ndogo, basi wakae na hiyo dokumenti yao. Tutikana kugwo wala rĩngĩ. No nginya tutigĩrĩre andũ aya 70-40 nĩ aitũ kuma Mount Kenya region. Na une kũiganania na hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ tũretia tondũ ĩyo nĩyo haki itũ ũrĩa yagĩrĩire. Kĩnjũrĩ ũrĩa warĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama gĩa The Service Party mwena wa Manzoni kaunti-inĩ ya Machakos augĩte nĩ kwagĩrĩire kũrutwo mweke wa gũtabanĩria mogarũrũku riboti ĩno makĩria kuona mabataro ma arĩmi aingĩ matimũrĩkĩtwo wega. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na koguo korwo ndũratũhenia na wenda gũtũteithia mũno makĩria rĩ, ona mbere ũtuongereire itĩ, mbere ũthiĩte kũgaya mbeca cia bũrũri tondũ gũtĩ mũndũ ũtakũgaĩrwo, wambe ũtwĩre mbeca iria ũratwĩkĩrĩra cia ngirigaca. Nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kuma ũmũthĩ atĩrĩrĩ, macani maitũ matikagwa bei rĩngĩ, maumage kuma ciringi 350 magoka 165. Kahũa gaitũ tũndũ tũrĩgũragĩrwo bei ĩrĩkũ? Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra, Wagunya.